mutumia Morogi arakuire Morogi na akariuke akariuke ako ndinota ngoma na mugate kuria gandu mariukagira ndu andu othe magathie cira-ini na mathie cira-ini no muhaka video yaku igakionanio ni gwakorwo na kaundu kau gakuonanio video no mbica maundu maria mothe mundu ekaga na no muthenya ucio gutiri ati maundu maingi twa report na ndo ingi magetikia twakinya werwo igathimo gate 4 thi haria yaria we onio video yaku ugacamanagia na uria Nau, ainoko. Kalau gatonya uma ofisi riku. Ni ndari haria migunda. Ni ni njwira ngero. Ni ngakija ku ngero. Uyu mwana wakwa. Mwana nyendete igira. Direct. Utire. Gagorara to magatheti ati. Ni ngero huruke. Gatheti ya mweri 16 we na wathomete atia. No ngarire cumbĩ. Thi haria. Kwanza ukizino nacio. Na magatheti. Mwani mwaki waku ngiririmbuka. Roine tone Johnny Dishwale na mugambo wa Dasi. Uwa mugambo wa Dasi ani. Aya mugambo wa Ketu muthaka muno na nyimbo icio na ngigeria gwika gutigocia no ma sound we oguo hindi no matiari na ma technology maya mari icio na no wage kumenya wega mugambo wa mundu original tondu mundu okirite agekirwo effects agekirwo do nyamu ingia ngaciretwo anga code something my effects ona mundu tari muini muno no aine tondu guthie tu vatano wige ki ugwanga ki migambo ithondekwo ta bica ndiko ici bica ndungimenya ni arugo ni akirugo kora mundu nyonokete na mwacemanio karigwo kanowe riu na migambo noguo no hindi no gutiari aca gutiari mau wene wine wahitia mucokereru othe ni mundu wa gita mundu wa darama mundu wa kwa backup inyuothe muko mwe perfect ukogo mugambo ucio raigwa ni mugambo original tari kindu kirugite aya Ebara rogetitio ni muthuri twathomaga nake miaka 300 mihituku kuria thukuru witagwo Musa Gitau ona Gitau atakire ocio ona Musa Gitau ari mwana hindi yo muthuri witagwo Martin Mwaura na ne kumwetha njire andu aria twathomaga na ukundu kuu kuria mathi amwe ndiri ndamona reke tuthie ngatheti-ini ya People Daily na gatheti ino ina maundu maingi angikorwo wina app ya PDF no gugithoma ndeto ici ciothe angikota na app ino ukume download haria ha Play Store no gutire ndeto ya hekiha no ndinaigua kiha muno nigukonyithia niki tena kuigua mubango warehirwo o kavere miaka makiria ma 20 mubango wa githomo gia buri gia primary githomo gia buri gia secondary giokire thutha na Uhuru Kenyatta Mwai wa Kibaki no wanehire mubango uyu wa githomo gia buri gia primary ati mubango uyu ne kunino na nino ndoiga ndinaigua kiha muno tondu ha kameme-ini ndingiririkana muthenya uriku no ni ndaugite giuga ndarora maundu mubango uria wiho ni wa kunina githomo gia buri tondu thirikari ni kinyite handu ikona maundu maya ma buri ma githomo giki ni ta maundu matuikite murigo na ti mbeca gutari ni priorities citu ikoretwo igitwarwo kuria gutari ni nguka hau ndarona maundu maria marathie na mbere riu na ndina guoya tondu thengia wa kunina na kuhukia mubango wa githomo giki gia buri nie ndina guoya kwina mubango nginya wa kuhukia quality ya githomo tondu warora maundu maria marathie na mbere gutiri undu ungi ungihota kwaria no ugire nginyagia quality ya githomo hena guoya ati quality no neguthie uguo icambicukite otogo ndaiga githomo gia buri gia primary kiarehirwo ni Mwai wa Kibaki ona ataraingira wabici-ini nioigite angigathurwo akenda githomo gikorwo gigia buri na Mwai wa Kibaki ni gwika ekite uthuthuria Mwai wa Kibaki ni andu ametagwo critical thinkers ni andu aria maikaraga mageciria muno maundu akarora akona gwe ciana nyingi muno itahotaga guthie thukuru tondu aciari matiari na mbia akimenya thaa ici uguo matuko maria turatura gutire kindu kingi ungihe mwana gutitwire migunda gutitwire maundu maingi githomo no kio muiganania githomo no kio kihotithagia mwana wa mutheni aria metagwo hasura
aria metagwo ciana cia nobodies mwana wa muthini aigananagio na mwana wa gitonga ni githomo kiu tu no kio mwiganania warora na magithoma aya meguthomera kuria aya ngi magathomera guku hau go hena mwatoka warora meikarire warora mirire warora meikarire uria maragikara nyumba maundu macio mothe makao me tofauti kindu kiria ultimately giuka kuiganania muthini na gitonga ni githomo tondu na wi muthini na we Ngai ni akuhetie hoti wa guthoma ndungirwo wi muthini biu tondu hena kanya na mweke ati ni ukiarahura koguo Kibaki akirora maundu maya akiona ciana ici tarathoma ni twacikodem ni twacikia muturire-ini wa gutura na mathina akiuga githomo gigukorwo gigiaburi toigananio na akiuga uguo ririkane tuimite wathani-ini wa miaka 24 hindi ria bururi wathinikite muno gutiari nginya mbeca no Kibaki ni oigire mbeca ona kabiage cia maundu maria mangi mbeca cia githomo ni ikuoneka arehe mutaratara ucio wa githomo giki gia buri gia primary ni kwageire na muniko undu uratuonia nyota uria wari ho wandu matuire mendaga gutwara ciana ciao thukuru no andu matie no hoti na hindi yo niguo twambiriirie kuigwa maundu ma muhinya no thukuru-ini no Kibaki akiuga kaba mahinya ni makiona githomo gukira mahinya ni mena ku mecii-ini ciana makiria ma milioni 1.2 ni ciathire thukuru riri taria mbere ni undu wa kaundu gaka ga thirikari kurehe mubango uyu wa githomo gia buri hindi yo niguo twacokire nginya kuona muthuri tungitura turirikanaga muthuri wetagwo Maruge muthuri wari mukuru ucio ni muthuri wagite githomo miaka yothe no thirikari ya Kibaki ni arehe mutaratara wa githomo gia buri akiuga nie ne nguthie thukuru na ni ndagire kanya kega ga kwaria nake ajirire ni ndoigire ngucoka thukuru nigetha hotage gwithomera Bible ni agikwira rohuruka thayo koguo giki ni kiundu kiari kiega muno na ithugura riari riega muno ria maundu mege githomo gia buri gia primary Uhuru Kenyatta agiuka na Uhuru Kenyatta agika wega akigacirithia mutaratara uria wambiriirio ni Moi wa Kibaki na Uhuru ona agithie kinya rimwe mbere akiuga githomo gia secondary thaa ici uguo gitingitwo ati ni githomo kia iguru githomo gia secondary ni githomo kia muthingi tene twigaga githomo kia muthingi ni githomo gia primary no thaa ici uguo tari na certificate ya form 4 gutiri kundu uthiite Uhuru akiuga githomo nginya gia secondary gigutwika gia buri Uhuru akiingira githomo giki gia secondary kiarihagirwo ni thirikari ciringi 14,000 no tondu Uhuru ni endaga gitwike free biu Uhuru akiongerera mbeca cia capitation neho ciacokire gucoka gutwika kana gukinya ciringi 22,000 na 200 tugiko ni twathie kinya ringi mbere ati Kibaki ni arehe githomo gia buri gia primary Uhuru ni oka ni agacirithia ndeto eno ikondu ngi wa bata akiuga ni eheria mbeca cia igeranio tondu ona ngithoma uthome wega tondu githomo ni gia buri wage gwika kigeranio gutire mundu gathie kwira atiriri by the way ni ndathomete ni kigeranio itekire maundu maria mothe makao magithie na mbere mundu eragwo rehe maratathi na ndungiheo maratathi utakite kigeranio Uhuru akiona ni kuri arutwo maraga gukinyanira biu na mathomete githomo giki tondu wa mbeca cia igeranio akiheria mbeca cia igeranio uririkane githomo hindi ya Kibaki gitiageire thina wa mbeca tutire twaigua maundu megie thina wa kimbeca uria turaigua na bururi ucio wakoretwo umite mathina-ini ma miaka 24 ma wanangiki hindi ya Uhuru Kenyatta Uhuru ndetikiririe ona hindi imwe budget cia githomo ihutio Uhuru ni aigaga maundu maria mangi mothe no mahutirio budget tutiaiguire budget cia githomo ikihutio tutiaiguire capitation gwicoka gutwika ina mathina tugikinya mwaka wa 2022 tugithurana tukaingiria thirikari ya Kenya Kwanza twaingiria thirikari ya Kenya Kwanza capitation iria Uhuru atigite 22,000 ekenyihio ekiuma 22,000 capitation thaa ici uguo yathie muno ni kindu 14,000 na nginyagia kiundu giki gigacoka guthukana muno tondu ona mbeca icio cia capitation cia nyihio mbeca ici itiratuma mahinda-ini maria magiriire ni ukoretwo ukiigua arimu hindi ciothe no gukaya marakaya ona arimu amwe ni makoretwo makiuga matiramenya ni atia megwika na ni ndaigite hindi ingi angikowi na mwana waku thukuru-ini wa secondary wa thirikari mutumagire mbia cia kuria gakadi-ini karia makoragwo nako tondu he mwalimu wanjirire rimwe marahe ciana irio ona akiagaconoka ciana icio itingihuna no mwalimu egwika ati na mbeca itiratumwo na ciatumwo igakorwo igatumwo cire nyinyi mbeca ni cia nyihio cia capitation kuma ciringi 22,000 nginya kindu ciringi 16,000 na mbeca icio na cia nyihio itiratumwo wega
rimwe igacerithirio no kaigwa thukuru imwe ni ciatumirwo ciringi 47 ukaigwa thukuru ingi anga ciatumirwo ciringi 4,000 he thukuru wa Kisumu atumirwo ciringi 4,000 he mathukuru mangi ndiraigwa matumirwo ciringi anga 14,000 thukuru mugima na ungi ciringi 16,000 na to uguo mbeca cia kigeranio ireherio ndukahenio ni mundu mbeca cia kigeranio itiriho mbeca cia kigeranio ni ireheririo itire budget-ini thaa icio uguo kigeranio ria kirekirwo ni mbeca iraharirirwo na iraharirirwo kuri mbeca cia capitation ire koretwo na thina tondu ndaiga mbeca ni gukunderio ikunderetio cia capitation ona kwina thina irathie iracurumwo haha na haha iraoneka cia kigeranio na ici cia kigeranio ni kunyihia iranyihirio tondu mbere ciakoragwo ire ciringi bilioni 11 iranyihio nginya thwa ciringi bilioni 6 giki ni kiundu gia kuonania maundu system maundu mavagitwo wega magukorwo ati githomo giki ni kenda gutuo gia kurihwo ni muciari no muno ona maya ni maundu maguthukia quality ya githomo kiundu kiria kiratuonia nginya quality ya githomo yo gwatini rita ria mbere ni turonire ateti mena marua ma warimu makiheanwo micemanio-ini ya giuteti ateti ni mathire maheo marua ma TSC ateti kundu kwina ruhonge rwa gigatiba rwa kuruta wira wa interviews na guthurima aria makinyaneire gutuika arimu makaheo marua makuage marua ma wandikani wa arimu na mihuko yao maheage andu aria maramainira nyimbo cia ukumio ona matienda kumenya ka mundu ucio ni akinyaneire ka mundu ucio ndakinyaneire bata we supporter na we ne winaga rwimbo rwa ugoci hindi ciothe ukaheo marua macio ugacoke utuika mwarimu giki angikoti kiundu gia guthukia quality ya githomo ndioi niki rita ria mbere after miaka mingi harambe cia arutwo a university ni icokete harambe hindi iria waiguaga ati mwana wakwa ni aretirwo guthoma university no mutire na mbia cia kumutwara nigetha agathome githomo kia university maundu maya maratwire marugame uri thirikari harambe cia githomo kia university ni icokete giki ni kiundu gia kihari kuigwa mubango uyu wothe wa kuhararia na guthukia quality ya githomo na kweheria maundu maria mateithitie muno bururi maundu mege githomo kumbe maundu maya mothe marekagwo marongoreirio uria githomo gigucoka gutuika riu tigia buri ati gutire mbeca no tondu raigwa gutire mbia cia gwaka na kwambura na gwaka ringi thingira wa iregi na nyumba ya deputy president mbeca icio ciekuo icio itiraga ona budget mbia icio turaciongereire times 300 no mbeca cia githomo gutire tondu raigwa gutire mbeca mbia cia kurura uteti-ini kundu guothe twina ngari mitongoro tugithiana helicopter micemanio ya gisiasa tukiguraga mboco tukiguraga micere mbeca icio ni ironeka no mbia cia githomo itironeka haha andu no mwaka bado mecirie we urie muno na urie muteti ucio urakuhe mboco na mucere umurie tondu wahe mboco na mucere na mwana wako e muciiri tondu arahota guthoma ri miaka egoka ni agathie kundu interview oige atiriri onako ona mwanyo nari ndiathomire ri madarire mboco tukijende tu haya katocoke gatheti-ini ya People Daily na ndeto na githomo tukimirikia ateti ni ateti na ni meguka moige maundu macio muraigua ni ma maheni ni propaganda ni maheni muno gutire mundu ina bata na kunina maundu mege githomo no to muhaka uthikiririe ndeto iria urerwo mundu amenyekaga intention yake na cieko ndungiheria mbia cia igeranio ucoke ujire wina wendi mwega na githomo ndungiuka ukorwo ni capitation hindi ciothe no kunyihera nyiha arimu no gukaya marakaya mbeca ni kunyihio cia nyihirio kuma ngiri 22 nginyagia ngiri 16 ona ici 16 itiratuma mahinda maria magirire ucoke ujire wina wendi mwega na githomo maundu maria mundu ekaga nimo monanagia kiria kingoro ti kanua guti undu gataugaga ni meguka moige maundu macio mothe ni maheni rora cieko iria ikoretwo igikwo maundu-ini maya mege githomo hau niho kumenya maundu haria makirire anyway twabe tutigane icio cia githomo tuthie maundu gatonye hindi kiari bata riu kiranunga bata ni matumite megutuma kinungi uguo tugitigana maundu megi githomo ni tugukinya handu riu twita bururi yurie ciuria cia bata muno ciege regulation ya kanitha ni nju hindi ciothe kwagwitwo kanitha andu ni mabururukaga muno kanitha regulatagwo ni Ngai ahunjia matikorotwo
ahunjia matigokirirwo ndungĩũkĩrĩra ndungata njitĩrĩrie maguta kainwe maũndũ macio mothe nĩ magwetagwo niĩ kwanja kaũndũ kau gakwĩrwo atĩ mũhunjia ndorotagwo ngũmuorota piũ mũhunjia ndangĩũka haha eteithie njoke njuge atĩ ndikuorota nĩ mũhunjia gĩkũmwĩra ndungata oya marĩa ndũgũtũtigĩra kĩrũndũ hau nĩwagĩrĩirwo kwĩrwo tondũ rĩu rĩ tondũ nĩ gũthũkire mũno nao andũ aitũ karigwo nĩ atĩa gũthiaga tondũ andũ magweterwo gũkũ nĩkuo Ngai arĩ no gũteng'era mateng'eraga twĩrore mũno tondũ gũkũ nĩ bũrũri ũrĩa tũrarĩ na kĩũndũ gĩa Shakahola na andũ marakua merĩtwo mehinge nginya makue atĩ nĩgetha macemanie na Jesũ nĩ ta merĩtwo Jesũ ndacemanagia na ndenda gũcemania na andũ ahũnu na athondekete irio mbere ya kũmba mũndũ gũtirĩ mũndũ by the way ambire kũmba mũgũnda ũcio wĩna matunda agĩcoka akĩũmba mũndũ ndombire mũndũ Adamu agĩtũra kũu atĩ akĩmwĩra wĩ nĩkĩ rĩu ndikĩhũ atĩ akĩngũmbĩra itunda aca akorire matunda kũu angĩkorwo Ngai nĩ wombire irio mbere ya mũndũ rĩ mũbango wake warĩ mũndũ arĩe na akombĩrwo nginya matunda ma mĩthemba yothe ona matunda mamwe ndĩciragia marĩa marĩ kũrĩa mũgũnda ũrĩa ona tũtirĩ twamona ũcoke uge mũndũ arakwĩra atĩ ndũkarĩe Ngai arenda mũndũ mũhĩnju atĩ mũcemanie nake wĩ ndatheri Ngai kanathi gũgwĩka kanyamũ karĩa he kanyamũ gaikagio mũmero mũndũ agĩthi kũrorwo nda atĩ wĩragwo ndũkarĩe no mwaka twĩyũrie ciũria ici tũtigakorwo na maũndũ maya rĩngĩ ma Shakahola na mũtino nĩ atĩ tũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũthũkire tayari kũrĩa mwena wa Migori kwĩna gĩcakahola kĩngĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩa atumia matigire athuri ao atĩ nĩ mahikĩra Kristo matũire kanitha-inĩ ũmwe wĩna kũu andũ ndĩraigua na riboti ĩyo nĩ ĩrĩga kũrutwo atĩ andũ amwe makoretwo magĩkuĩra kũu kanitha ũcio na magakuĩra kanitha ũcio na njĩra ĩna kĩriga na makuĩra kanitha ũcio ona amwe magathikwo kũu ona bamĩrĩ ndĩkwĩrwo andũ ao nĩ makuire magĩthikĩrwo kũu amwe matigire thukuru na by the way wĩkũigua kanitha nĩ yambia kũingĩranĩra na cukuru tondũ ndiũĩ nĩ atĩa matiendaga andũ mohĩge tondũ hihi mũndũ mũthomu wathiĩ cukuru nĩ ũgũka ũhingũrwo maitho na mũtwe na njĩra ĩngĩ amwe moigaga mũtikarie na andũ a kanitha ũngĩ acio angĩ othe nĩ ahoia ngoma inyuĩ mũhoyaga Ngai nĩgetha andũ mũtigathiĩ handũ ngwatanĩro mũigue kĩrĩa mũheagwo ti kĩo kĩagĩrĩire maũndũ macio nĩmo monanagia kĩũndũ gĩa cult koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Migori na kũrĩa mwena wa Western kũrĩa Busia gũkũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga na mbere gũkũ anga bangi nĩ nyingĩ piũ gũkũ nĩkuo kwarĩ na mũndũ wetaga Jehova Wanyonyi Wanyua mũtukuru agacoka akambata gathugu-inĩ hĩndĩ agũire gathugu-inĩ kau nĩ akĩhurũkire nĩ akĩnyuaga ũguo gũkũ nĩkuo kũrĩa na mũndũ ũrĩa Jesũ kũrĩa Tongaren rĩu kwĩna mũtumia ũrĩa yĩta Thingi Maria na nĩ thingi ya ciana ithano yathingũka ĩrathingwo atĩ nĩ Ngai Ngai ĩrathingire ũramĩthingire tondũ kĩrĩ thingũku atĩ nĩ kũhoya hoyaga ti akĩigua akĩona ũtheri na akĩigua mũgambo ti mũgambo waũkire ũkĩmwĩra we nĩwe nyina wa Jesũ ndiũĩ ciana icio ithano Jesũ ũkĩrĩ ũrĩkũ atĩ agĩcoka akĩrwo rĩu mũthuri waku nĩ ndamũcenjia nĩ ithe wa Jesũ Wekuro Wekuro rĩu nĩ atuĩka Juthubu te mũtumia erwo ũguo akĩmenya rĩu ndigũcoka gũkoma bedroom ya Wekuro kiuga rĩkoma sitting room nake Wekuro akiuga niĩ nani ndĩ ithe wa Jesũ ndingĩkoma gũkũ ngũrũmĩrĩra nyina wa Jesũ kũrĩa sitting room rĩu erĩ marakoma sitting room nĩ ithe kĩhoti atĩ na atumia marathiĩ kũu magaciara ũngĩciara tũtarĩ na ihu na andũ niĩ na haha ndigagwo agũrũkinĩa nĩ ũyũ ũreĩta nyina wa Jesũ ka nĩwe ũrathiĩ kũu kũmũhoya ĩtondũ nĩguo mũthuri wa gwitũ wenjete kĩoro nyũmba kĩoro kĩa irima aiguĩte nĩ kũrĩ andũ mathiaga kĩoro nja ya nyũmba na yathiaga nja akiuga nani ndĩthiaga kĩoro ta andũ acio angĩ harĩa kona-inĩ ya sitting room rĩ akĩenja irima na akĩera tũme gĩko acoka akĩriga kĩoro na thĩ gĩkĩ kĩrĩo nyũmba na nĩ wĩra aheanĩte
Sifu Okari oigaga atiriri we niwe muguruki kana ni mwenji tondu we ni uri hiro we mwenji aregania ni kuriho Sifu aragia mwenji ri kioro nyumba ri no yo mwenjithia no muguruki gukiroki tondu he maundu ngikirwo riu na nigu ndirori atiriri aya marathie kuhoya uyu ri atiri ndaigwa maraima nginya DRC aya marathie kuhoya uyu ri ta nyina wa Jesu ri nyina wa Jesu acia na ithano ri na ni atuika ni athinga ri na uyu ri ta nyina wa Jesu riu ha no muguruki gukira uri ungi no the same tondu andu aitwanga mati ndiwe ni atia guthiaga ni gwagwetwo ndini no mwaka tucoke kaundu-ini karagiririo gukambururukwo muno kaundu kegiregirio ucio ni ya kanitha tondu guthukire ndironi kamuhunjia okay kana mwita muhunjia ndironi muhunjia ungi arathire araceria gathanduku karoka karahakwo tumarangi twana twa thahabu na karekirwo tunyamu tutu tubirigoi no tubirigoi tunyamu turerekeirwo keki iguru tunyamu tweho turahenia tuhana tumambo tubirigoi arahenia cirika ke ati ni arathire Israeli aroka na ithanduku ria maathani ati ithanduku riria rianeanitwo ni Jehova nirio riri riu andu maroinekira maguru kuu magithie kuhutia gathanduku kau ati mahone na nginya Israeli yo enyewe kuri ithanduku riria ni ethitwo ona muthenya wa muthe matimenya ari athire ku anyway